also stepped in to bring down VAT from 16% to 8% for the next 3 months until we make sure that we have gone through this phase. Nĩ mĩario ya President William Ruto agĩtangatha gũikũrũkio kwa igooti rĩa maguta, itua rĩrĩa rĩtetetio nĩ ataaramu a watho hamwe na atongoria, makiuga ona angĩkorwo nĩ ũndũ mwega kũrĩ a Kenya nĩ araunire watho amukie watho. Itua rĩu rĩagĩrĩirwo gũtuĩrwo mbunge, ũrĩa gũcokete kũhanĩka thutha wa watho ũcio gũkorwo wambĩrĩirie kũrutithio wĩra. Kũrũgama harĩa ngari-inĩ rĩ akauga rĩ nĩ agararĩte tondũ andũ arĩa mahetwo watho ũcio kũringana na katiba nĩ mbunge, nĩ ĩna power cia kũ-legislate kana kũhĩtũkia watho ũcio. Marauga kũrĩ Mũkenya o wothe itua rĩu rĩrarĩ rĩega amu maguta nĩ maikũrũkĩte thogora, makĩhithũria mũtego ũrĩa marauga ũraigĩtwo mbere ya Akenya matekũmenya. Tũtiũĩ harĩa ũrĩa mararirie ũtukũ atĩ mũnene wa EPRA akaigua directives icio ona citiraheanirwo ofici-inĩ, ciraheanirwo igũrũ wa ngari, ikanyita directives icio na ikacitua watho. That is just state capture. Let's just say what it is. Na nikio rĩu parliament irageria gũkinyĩra what has already been done. No gũtigakorwo na lawlessness nĩ atĩ watho ugĩte nĩ 16% na ndũngĩthiĩ below 12% na ithuĩ tũragũra maguta na 8%. Gune kuga atia ndirona thirikari irunire watho kusundi kwiyendera icoke sponsor mundu wa igoti-ini niketha murigo wa maguta ri mukui wa murigo uyu urenda gukuithio majanji tondu majanji makarumirira watho. Koro president ni arenda gutithia bururi-ini angiroire to ni aramenyire ndangicokia nginya 8% kuma 16% athia cokie watho mbunge na ni ndengiuga mangirathengirie VAT yothe ituike zero kuma maguta mongererwo riu ni wara arenda gutukiria nigetha gutuike we ni araiguire uria murauga na aracenjia igoti ni rĩo rĩeka atĩa rĩagarũra directive yake. Tiragithiĩte goro muno ni ndinamaka atĩ nĩ moka thĩ, no mũhaka ona moke thĩ ni ũndũ wa mwananchi. Maya mangĩ tũrathũkirie rĩ twanjirie gũthũka twaingĩra thirikari ĩno ya UDA rĩ na Kenya Kwanza rĩ nĩ moke mathondeke o kũu mbunge-inĩ tondũ twamũririe ciũria icio. Koguo niĩ ũndũ wa bata nĩ kũmenya atĩ nĩ tũĩ haro ĩno ya Iran na US ti haro ĩgathira oro rĩu. Ririkana thaa ici tũithuĩ tũrarĩra. Marauga mbunge nĩ tayarĩkirie gũikio mũhuko na thikũ tũrĩ gũtirĩ ũrutaga president mahĩtia na nĩkĩo watho wa President Ruto wambĩtie kũrutithio wĩra ona mbunge ta ũhĩtũkĩtie. Ĩno ti katiba ĩrĩa yarĩ ngũrũ ĩrĩa president ni angiarũgamire na ABCD ni ku appoint ng'ania ni awika ng'ania ni awika kena asa ino mundu ria andu ria mena powers na ria mena hinya ucio ni mbunge ni ithuĩ tũmũhete hinya na ndangĩũka gũtũthakĩra ũguo arenda gũtũthakĩra hakiri. Rĩu marenda president atĩye watho makiuga kũu nĩ kũiga mĩtũrĩre ya Kenya hatĩka-inĩ amuru ũcio matiũĩ ageciria atĩa acenjie watho ũngĩ na arĩa magĩrĩirwo kũmũruta mahĩtia mbunge nĩ ta makiririo. Ingĩra president atĩrĩrĩ nĩ watho wa gũtwarire State House na watho o ũcio noguo ũraupuzĩra atĩ ndũrĩ na bata. Watho o ũcio noguo ũkũhũthĩrwo nĩ a Kenya correct maũndũ marĩa ũrenda na correct maũndũ marĩa ũreka. Marauga thengia wa gũtua matua ma gũikũrũkia igoti rĩa maguta thogora ũcio ũrĩ o igũrũ ũkĩringithanio na thogora wamo hau kabere. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga wa Wambui.